kiria kai kingi kai marĩ kia macaki ona ngwacĩ no marĩmaga kari na mũrũri wandĩka ng'eni ũmĩte maingĩ nĩarĩmaga gĩkĩ kĩa kĩria gĩtagwo tuta wona wagĩita tuta ũgacoka rĩu ũgatema tũmĩtaro kana ũtiga ũgĩtema ndeceni ũgakĩnyitithania biũ nĩgetha rĩu gĩgoka gĩtũngũrũ size ĩno nĩwona rĩu ĩno ũkĩra kĩu gĩtungui gĩtunguhaga gĩtunguhaga nĩ ũndũ wa gũkĩhe distance space space no rĩu gĩkĩnyitithania biũ tũmĩtĩ tũkoragwo twĩ tũmĩtĩ rĩu ũgekĩra kamwe hau karĩa kangĩ hau gĩtingĩtunguha no rĩu ũngĩtagania atĩ ũhandĩra haha na ũhandĩra haha nĩkĩo kiumaga macio matungu na nĩ hathara ndĩrakwĩra mũndũ ehĩngĩcaga ũngĩgũra gĩkĩ gĩa kwendia rĩu mũndũ athiaga akamera akũnengera tũtũ tũmĩndia ũkahota kwendia one ĩni second rĩngĩ no ũhota gũkorwo rĩngĩ ũkĩrĩ na bahati ũkorwo rĩu ũkorwo thoko wathiĩ ũrendia nakio wona ici no ũkĩgũithia rĩu thĩna wa ici kũgũra na kiro icio rĩu ndungu cithiaga tũnini ũkagũra maya wendie kamwe nĩtũkũingĩra wamũhĩngĩca nĩatungu kĩnyamũ kĩu nĩgĩkũraga ona gũkũ nĩgĩkũraga onakĩo na rĩu gĩa Kenya nĩ kũrĩa gĩtomaga Kenya nĩ kũrĩa kĩao matahotaga gũkĩũmithia wega kana mbegũ ti the same na ya Tanzania aingĩ magĩraga mbegũ yao Tanzania rĩu ona yake agĩraga mũno kũrĩa thimagwo na ici ndo nginya thũkũma spinach irathimwo na tũcui ona kambuni nyingĩ cithondekaga mbegũ kũu Tanzania kĩndũ kĩrĩa marekire nĩ marambĩrĩirie kũrĩma gĩtũngũrũ mũno mararĩma marambi kũrĩma mbembe na niĩ Tanzania njiguaga nĩkuo marĩmaga wega kĩrĩa mũcere atĩ mũcere wao wĩ cama nginya gũkĩra wa Mwea wa Tanzania tondũ nginya Mwere nĩ mũingĩ mũno Tanzania no ũkorirwo na kĩrori nĩgetha ũhote kũgĩra indo icio ya andũ mũgoka mũgacita ta rĩu ta Gĩthũrai ũguo Moshi nĩ Tanzania thoko Taita Taveta nĩ andũ arĩkũ makorwo makuhĩrĩirie nĩ Jaruo kana nĩ Baruya makuhĩrĩirie na kũu Taita Taveta Taita mwena wa Kenya Mũtaita Maathai by the way nĩ kũrĩ Maathai ikoragwo cihianaga ta cia Tanzania na ingĩ cia Kenya na Shaga maingĩ mũno Gĩkomba Shaga nĩ ndĩmaiguaga Gĩkomba kũndũ kũu na ndĩraigua thoko ya kũu nĩ nenehete tondũ andũ aingĩ nginya mararuta iratũ nyingĩ nĩ ũrona cikiuma Tanzania Karioko
Niĩ ona ngiraga ngeciria kana rĩngĩ na kũu Tanzania rĩ, indo ciao citigĩkoragwo na tax ya igũrũ ta Kenya. Tax yao ndĩrĩ igũrũ mũno ya Kenya ĩ. Ũguo mũndũ no aitĩrwo mũrigo kũu ũrute kũu ũrehe kana. Ona nĩ ũrutagwo nginya Uganda. Ona Uganda ta rĩu ndĩrona iratũ nyingĩ nĩ iraumaga Uganda. Indo ingĩ nyingĩ ciumaga Uganda. Cigoka na tax ya mũthia. Tanzania no kũrathiĩ gũkĩagĩraga. No kũrathiĩ gũkĩagĩraga. Ona tiga nĩ Samia wathiaga kũrehe ngirikano ya East Africa Community. Samia ndangĩhota Kenya. Mũtumia ũcio angĩhĩtia arie kiugo kĩmwe Kenya, okagĩrĩrwo nĩ andũ nginya mũtumia ũcio nĩona nĩ Kenya tũrĩ etigĩre tũtirĩ itherũ. Gũkũ ndangĩtũhota. Niĩ ona ndĩkĩonaga Africa ng'ima Kenya nĩ tarĩ yo nĩ ta US ya nĩ ta US. Twĩ mbere. Kenya ta rĩu East Africa yothe gũkũ ũguo. Mbere nginya gũkĩra Ethiopia. By the way no ikorwo ĩ mbere gũkũ Ethiopia. Mbere gũkũ Ethiopia. Rĩu na Ethiopia no mĩ ona ũtuĩka Ethiopia population ya Ethiopia igũrũ nĩ ya Ethiopia? Nĩ igũrũ gũkĩra. Ithuĩ twĩ mbere kũmakĩra. Ona maingĩha gũtũkĩra ithuĩ twĩ mbere kũmakĩra. Biacara nĩ ũkũruta. Nĩ ma tondũ mbeca nĩcio maũndũ mothe. Samia Suluhu. Andũ arĩa maikaraga kuo mena mbeca. Mbeca iciukaga na macizo. Ta rĩu thaa ici mena kahũa nĩ marahĩirwo. Andũ arĩa mena kahũa mena bonathi. Bonathi ĩkĩno ĩkiuma ĩ. Kũndũ gũkoragwo na kahũa na kwĩ macani. Kũrĩ makorobia kwĩ makandamia. One ta na gũkũ ũguo Kĩrĩnyaga side icio. Andũ acio mbeca ciao itwaranaga gũtwarana. Ria hasi. Na kandamia. Na marigũ no maingĩ. Mbeca. One. Ũkamenya indo iria andũ aya mendaga. Arabu nĩ na kũu nĩ kwa heho. Na he ũndũ ũmwe ndanotire. Nĩwona andũ aya makoragwo kwao managa bonathi. Andũ acio nĩ magũraga indo quality mũno mũno mũno. Niĩ ndathire na gũkũ Kĩrĩnyaga ngĩkora andũ acio matiĩkagĩra nguo cia mũtumba. Nĩ kwendagio mũtumba, no mũtumba ũcio mũndũ no agũrire athiĩ mũgũnda naguo. No mũndũ ũcio nguo nĩ ũraigua mũndũ akĩgũra jacket tu ya 5,000, kĩratũ kĩa goro biũ, like andũ acio mena mbia biũ. Niĩ ngĩyũria atĩrĩrĩ, andũ aya na megũkũ na gũkũ ti Nairobi rĩ, nĩkĩ maragũra indo goro ũguo? Ngĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo mbeca ciao rĩ citirĩ na mahũthĩro maingĩ, tondũ mũndũ ũyũ gwake mũciĩ na ena ng'ombe, ena gĩa kũrĩa. Rĩu mbeca ici rĩ, na nĩ ciauma rĩ, egũtwara kũ? Rĩu mabindaga mekĩre wega. One. Nairobi nĩkuo twĩkagĩra mũtumba. Gĩcagi mekagĩra nguo njega biũ. One. Ma mũndũ nĩyo aragũra. We Nairobi ũramba kũrora school fees, ũkarora rent. Na andũ acio makendia biũ biũ. We.
ona niguo baita we guthiaga taru ngandamia ciaumira ndironaga na nima uguo rauga maguraga na 100 na ciringi 90 kilo riu gakora he na tondu uria wititie ndagititie kilo imwe etitie nyingi ri matani ri ugakora mundu ucio agigutariria mbeca iria guona ona urona ni tatari sawa na ni gicagi one one biu mandukaga no one kwina mbeca ciraheanwo ni thirikari kwina uguo ukamenya ni naku ukahara aria na andu acio piu yone uguo niguo muturire wendaga nima ugikayaga thina woi thina andu nio indo nyingi andu nio indo mundu no nginya arie na andu atiriri tata Wanjira nathire ku baba Mombatha akuirwo ni muire akihikio ni muthungu aya Mumbi ni agurire mugunda Mombatha Marindi na nie kwi hindi twaragia na tata akanjira atiriri Wanjira ni okire guku na akimuhe kanyumba akimwira ikarage guku tondu kuria ari ithe ndakoragwo thika kia ndutu ati ni arwarire muno amurorage kai Mumbi uyu atagiukaga kumenya family ino ya guku alafu Mumbi aramenya tata wao riku tata wa mwena uriku Mumbi ithe ndareretwo ni ithuĩ niguo ndirauga atiriri na tondu mamu wao ndari na tutioi family ingi yao ri Mumbi arutire kuwe tata wamo asa ndirauga Wanjira ri ithe ndareretwo ni ithuĩ ni tata na tutikioi family ingi yake mwana ucio wa nitigetagwo Wanjira na nie ngauga atiriri kana ni twamenyire family yao ni iriku na nie ndiuragia ati barabara-ini borithi
Hatuna mahali tunaweza kupeleka hii. Wewe unaweza kuwa na mzazi wako uende upatie hii mtoto wa leo na wazazi wako. Ndekurega. Nĩ ũkwandĩkithia. We nĩwe wathiĩ na mwana. Akĩrehera cũcũ haha. Niĩ ona nĩ ndoĩ cũcũ ũcio tondũ nĩ ndathiĩte kũu, ithe tiguo ndahĩrĩire guoko. Arera Wanjĩra. Handũ hau. Kana mwana ũyũ agĩteo rĩ, mamu wao nĩ amwĩkĩrĩtie magongona tondũ mwana angĩteo atĩa na majini. Yani ngoma ciĩkaga mahanjabu tondũ niĩ reke ngwĩre karũgano kau tata angĩhengera. Niĩ nyina ainaga ta rũbebe, niĩ ona ndiendaga tũkarie mũno. Tondũ cũcũ ũcio rĩu ũcio waikaraga nake, ithe ndaugaga nĩ okagĩra rũcinĩ agakora riko rĩake nĩ ihate. Rĩhatĩtwo rĩgathera nyua na indo na maĩ nĩ no njũririe Njoki rũgano rũu tondũ mareke. Alafu kwĩ andũ matetĩkagia majini makoragwo kuo. Ngai ithuĩ tũmonete na maitho ũguo maĩ maragĩrwo thara magatahwo indo ciothe cikaihũra, nja gũkahatwo. Alafu ngoma icio nĩ ciamenyete nginya tata Mũmbi tondũ nĩ ciamwĩtaga atĩ mũthenya ũmwe nĩ ciathiaga nginya Rifu cigatiga tata Mũmbi atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twamba gũthiĩ na Ngai. Niĩ matata hea rũgano rũu ngauga ithuĩ twanaruona Mwathani Ngai. Na nĩ mwacainire borithi atĩrĩrĩ, mwana ũyũ e moko-inĩ manyu, koguo thirikari nĩ yũĩ hena mwana mwaheirwo. Mwana ũyũ mũtiĩmũraga mũtiĩmũte. Ngai, kumbe mwana okire na ngoma. Niĩ thaa icio ona ingĩcemania na mwana, niĩ ona borithi mathiĩ mahe ndingĩmuoya. Niĩ ona andũ arĩa ndũĩ. Na niĩ nĩkĩo itendete nginya kũrogota nginya mbeca bara. Ona mbeca cigĩkoragwo na maũndũ ta macio. Ũgũthiĩ ũcio wambĩrĩri kwanyu kũnyitane. Karũgano kau nĩ ngoria Njoki tondũ niĩ ngoria Njoki agasacrificewo. Akweheria. Rĩu nĩ ũgĩthiĩ gũthaitha ngoma ma. Ngai. Kũndũ kũu ndũkanamĩkunũre thĩiniĩ. By the way, tũciĩkĩre he mwana ũyũ mũmũte. Ngai athiĩ na ngoma icio, na ngoma icio ithame kuma he, na rĩu cithame kuma he mũciĩ ũcio ciũke he mwana ũyũ, bamĩrĩ ĩyo yoya mwana ũcio. Nĩ tondũ niĩ nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, mũngĩ-adapt atĩa mwana acoke oke na ngoma na majini. Ningĩ andũ acio nĩ magagio makĩria, ngoma icio nĩ ciagagia mũciĩ ũcio makĩria ya mĩaka kĩndũ ta 20. Atĩ mũthenya ũmwe macikuire na baithikiri, ndiũĩ kana nĩ Wanjĩra wakuirwo na baithikiri. Mathiĩte ũguo rĩ, baithikiri ĩkĩambia kũgucũka.
Ngai. Baithikire kagucoka gatambi giji. Mwathani Ngai wa. Ndaragwo nĩ tata Mobi ndaugaga Jehova Ngai. Mwathani wonire wega Mwathani ngoma ici ciũke. Alafu ikamwarĩria ikamwĩra hakuna mahali tunaenda. Na hĩndĩ ĩyo akuĩtwo atwarwo gwa pastor. Hakuna mahali. Ane ngũria ngodi ũhoro ũcio tondũ gũkũ no ndĩrakwĩra Mũrang'a kwĩ maũndũ. Ngwetha ngodi ona mauma haha ona kaba ingĩkũmenyete ndĩmũrie rũgano rũu. Mwathani. No megũka na mũhĩa. Ngai Jehova. Nilikuwa naongea story kidogo home na vitu kwĩ rũgano kwĩ ng'ano ingĩ cikoragwo kuo zinatisha. Hadithi ng'ano cia gwitũ nĩ ikoragwo rĩmwe ciĩ nditũ kũrĩ andũ arĩa matetĩkĩtie maroho kana maũndũ manyitanaga gwitũ nĩ manyitanaga piũ gwitũ ingiuga nĩ kũgĩa na kikao rĩu ngũthekaga cia mũndũ ũngĩ ingĩatheka cia my dad. Oh God. Mwathani Ngai wakwa tũiguĩre tha Mwathani no tũririkane tukumbuke. Live ya ũmũthĩ rĩ yuma kwaria kidogo tu. And I'm so happy. Nĩndekete Mwathani tondũ ndeto iria ndĩraheo cia mũciĩ ningĩ nditũ mũno makĩria. Mwathani atũririkane. Ndũkanakire ũguo uge atĩ gũtirĩ maroho. Johnny muma Gathanga? Oh. We? Nĩ wacemania na mũhĩa? No ndigwĩciria no ndanathiĩ na kũu nguga rĩngĩ mena kũu mathiĩ na kũu na ngodi. Mambo zingine ni mzito. Nimeona itingĩarĩrĩka haha nĩ andũ a gũkũ kwaga gwĩtĩkia watu hawaaminigi. We ng'ombe ĩno we ũrenda kũndũma? Atigĩtwo mbaĩ-inĩ kĩa Ela Daudi na Goliathi Ngai akĩneana moko-inĩ makamwana. Mũrĩ okuo wega andũ a Ngai. Nimecheka karibu ni saa nilikuwa nafaa kupeana story gani. She's the best. Isaac. Oka. Maora. Oka haha. Kuja dadi, kuja. Kujeni karibuni sana. Thengiũ mũno nĩ gũka thĩinĩ wa channel ĩno kwa marĩtwa ĩtagwo Magi na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Thengiũ mũno makĩria. Rĩu rĩ mũiguaga ng'ano cia Mũrang'a mũkaigua tarĩ ingĩ cia maajabu. Mũrang'a kwĩ maũndũ we marigithagia. Ngũikarĩte na kana ka mĩaka igana. Class 5, grade 5.
rugano ruria karahengera nginawe urona mwana uyu kana ni movie onete kana ni turugano iguite tondu ndura imagine ndeto icio cie kwao, ndeto cia kieha. Mimi nasema usikunywe maji baridi, sawa? Ndukanywe maji mayo tafadhali. Unaona vile unakohoa? Usiguze hata maji kwa mikono. Rugano ruria mwana uyu arahengera ni ruritu muno makiria, na rumwe rukanjikira kieha ngeuria atiriri, ngoma ciumaga ku? Ukoraga micii imwe Murang'a irathio ni maroho niki maumaga ku maroho maya? Endesha bui yako, endesha. Hii gari yako imebeba nini? Imebeba nini hiyo gari? Imebeba mawe? Sawa. We? Mwambie usiende. Mwambie akuletee switi. Yaani niletea switi. Amesema sawa. Uri, rugano uri. No hali utagea mwana wene video. Najua sasa kulingana na sheria. Ukiwa mwana wene video utethekiritio ni aciari. No, in short, guku gwitu gwakanaga ngoma cia mwaki. Guku kwetu huwezi guza kitu. Huko ni ngina ndwa, guku ngina kuiya. Okay, ni ukoraga kwina mbura tu cia kuiyai. Lakini huku alafu Murang'a kwaga guthie na mbere ni riri. Taru ni ukoraga micii mingi ya Murang'a ri hata ukitaka ku upgrade kwenu. Yani tuge tu Ngai akurathime. Ngai tu akurathime. Ugi atiriri ni urenda kuinuka kwanyu wi nari umakire nari kioro mareke nguire arugia itura matiraraga toro. Alafu si mtu mmoja anakutafuta, ni andu ingi fiu kaheri. Reke nguire mona gicagi ngina ndungi ni ana mbeca na moko tondu arogia cio aitura wata make sure ni makugwithia niki tondu makiraga mucii mokaga thini wa mucii. Taru ni haha njikarite mahali nimekaa mahali, sijui kama mnaweza ona hado karibu tu mahali tu hapo tu hado twarimite nyeni, kulikuwa na nyeni nyingi sana hado hau ri mahoya-ini ri tukakuja huku kwetu kuomba. Twathukuririe gacuba kari na kindu. Gacuba kau ri ni ngirwo ri ati nderitwo gacuba kau gathikitwo ni mundu kena thakame, na thakame yo guku gwitu ri yokaga ikaria mundu umwe o mwaka, ikaria mundu. Thakame yo mumeki hau ri ni amihuragia. So ulikuwa unapata taru guku gwitu ri kwina igongona. Mimi najuanga, unajua ni vizuri ungiona undu no kahoyaga Ngai undu ucio ndugagukorerere tondu guku gwitu ni kuri thina muno. Taru guka witu family yake ndari mutumia, aikagia atumia magikuaga. Koguo guku gwitu ikifika ni kifo, huku ni urugame na Ngai biu. Ikafika mahali hii familia yetu tukaambiwa ati ndukanahetio thie kwa rogi. Guku gwitu no ngikorwo maundu mimi hata nikapatana na nani aliambia Magi acha tuende na huku tukafanya ABCD, ndingehetia tondu guku gwitu ukwerirwo mundu uria ukaingira tunyumba tu ukienda kufanya mtu mwingine aishe, wewe ni wewe unaisha, wewe ni wewe ugutia. So ugakora guku gwitu guku gwitu tu ni vile tu. Mungu si unibariki na simu yenye naweza onyesha na hii kijiji huku vizuri, niwaonyeshe vile kunakaa. Niwaonyeshe tu na zoom in tu kama hii ingine iko pale. Na tunajua hadithi ya huko, tunaizoom in vizuri, unaiona tu. Though gutike kuhaniriirie wiyigwire wiyonere micii gucoka na thutha, tibia gutari, pesa iko pesa iko, lakini huwezi fanya anything. Huwezi fanya nini na hiyo pesa? Wanyita pesa mugaikirio roho wa kunyua, mwanyita pesa muikirio roho wa mirimu, mwanyita pesa muikirio roho wa umaraya. Atumia maragara-ini ta utajanagia atumia ta nguo, like maroho tu mugaikirio maingi biu. To an extent maroho maya ngina ni maragia
But ukoraga muciini wini uragiika ukaya guturugana but unashindwa utawasaidia aje? Wewe ukisikia hizo stories unapotea mbio. Wewe ni kura hata wizi ndungithikiriria rita rimwe maita meri ukumateithia atia tariu ingi ukahangwire atiriri gwitu ri ni twikagwo ABCD ni tuhuragwo ni ngoma utuku ni cituitaga tariu recently ciraitite baba cikamuita cikamuoya cikamwambatia iguru ria nyumba cimurutagire hakuhi hata hakuna mahali ya kumtolea lakini kumuhangaisha tu. Ungedeithia atia? Unaweza nisaidia? Nisi unasikia story kama hizo unapotea mbio. But now nijiteketie atiriri gutire hinya uturaga forever and ever tiga wa Ngai. Hinya uria njiteketie uturaga mirere na mirere ni wa Ngai. So nini njui atiriri muikia wa maroho macio ri muthenya umwe hinya wake ni ugathira uri na muikagirio ni andu mutari na uru. My dad okirire agithii tu shughuli ciake tu but the things alipatana nazo Ngatani Ngai turirikane no twe hinya. Ngai aturirikane na atwe hinya na guthii na mbere na kumiriria maundu. Juu mambo ni mingi. Oh yeah. Na baby sijui mbona hebu kuja dadi. Kuja. Sioni kama uko sawa na naona manio tuko maje ufangai. Saa 10. Kuja. Sitaki uangalie hapo. Uko aje dadi? Uko poa? Mbona sasa tena umeshikwa hivyo? Nikupe maji moto? Ni nini? Ndio maana nakwambia usiguze maji moto Jehova Ngai. Hakuna kitu inanishtuanga kama kuanza kukimbia na ni usiku. Hiyo nguvu hata sina. Nindakena muno makiria niguka thiini wa life yakwa. Nilikuwa tunakula tu story. Kulikuwa tu tunaongea story tu. Unataka aje juu hadi unasweat? Unataka aje juu hadi unasweat? Maji. Maji warm. Nataka maji baridi. We, mimi nimesema usikunywe maji baridi na unasema unataka kunywa maji baridi. Tunasikiza? Mbona hapo bera? Kibera. Unataka kula bera? Si nimesema saizi huwezi kula vitu baridi. Abwana. Nione nini? Bera. Bera si zilisha. Mbona? Hakuna bera. Ukuta nayo. Na huko juu. Muhia alienda wapi by the way? By the way. Muhieko. Naenda. Wapi? Huko kucheza. Oh, walienda kucheza? Walienda na nani? Wao. Walienda na wao? Si Muhia alienda peke yake? Walienda na nani? Oh, na Godi? Sawa. Na wewe ukaacha Joy? Joy yako? Oh. Mbona wewe ukulala? Mbona wewe ukulala? Nalala siku jioni. Oh, unataka kulala jioni? Utalala usiku jioni? Sawa basi. Sasa acha nikuje basi nikupe maji warm, si ndio? Nitaoga. Kata nichape hapo. Hapana, sitaki mtoto wangu achapwe. Nani? Sasa mbona uchapwe na kiboko? Kwani umefanya makosa? Makosa. Umefanya makosa gani? Apita hiyo shamba. Umepita kwa shamba? Hiyo ndio ile makosa umefanya? Ukapita kwa shamba? Kwa boga? Tumelima nyeni. Nikanego mwania ni mkuona. Tuone. Nyesha hawa watu wetu. Hizi nyeni zenyewe. Huku ni nyingi. Tuwachunie sukuma.